Cikoretwo cirĩ thikũ ithatũ cia ndũgamano ndũrũ gatagatĩ ka arĩmi na arũgamĩrĩri itinga rĩa Gachege, arĩmi magĩtetia marĩhi ma thĩ ma bonathi na mũthia marahinga itinga na kũrutũrũra aruti a wĩra, ũmũthĩ makĩgĩa na gĩikaro na arũgamĩrĩri itinga rĩrĩ, gĩikaro kĩrĩa gĩkũiyũrwo nĩ managĩ na icanjama. Mbeca iria tũretagĩra tũkũnengerwo ticio twanengerwo, no nĩ makaga na matuongerera ciringi 3. Arĩmi ndĩramoria metĩkĩre tũtige kũrũmia macini ĩno itũ ya itinga, tũthiĩ tũtue macani. Nĩ twarĩkia kuona tũcoke mũgũnda tondũ no twakĩona kĩndũ. Mwaria thutha wa ũngĩ ekũhamũrithagio nĩ arĩmi aya makĩenda kũigua ũndũ ũmwe atĩ nĩ makuongererwo mbeca. Thutha wa mathaa maingĩ ma njũkanĩrĩro, arũgamĩrĩri itinga rĩa Gachege macokanirie ndundu na kũiguithanĩria mongerere ciringi 4 na gũkinyĩria arĩmi ciringi 50, rĩanĩrĩra rĩrĩa rĩtanamũkĩrwo wega. Tuge atĩrĩ haha hangĩkuona no no cioneke mbeca cigano etiguo na kuoneka rĩ nĩ mũkwenda kũhenio. Nĩ tuona atĩ tũngĩhinyanĩria biũ mũrĩmi nĩ akũnengerwo ciringi 50. Kamau wa Mwago, mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Gachege, akiuga atĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ makoretwo magĩthiĩ hathara ya ciringi mirioni 5 o mũthenya. Maya mathiĩte na mbere rĩrĩ nao arĩmi a macani kuma itinga rĩa Thũmaita kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marũrũnganĩte magĩtetia marĩhi moru ma macani ma mwaka ũyũ. Ewa mbia citũ tondũ twarĩtwo nĩ 66 iria tũrabewa ĩni na rĩu atĩ nĩ 46 rĩu nĩ matũbe mbia citũ nĩgetha tũtue cai na bataraitha nĩ wa 5,000 ona tũtĩkwenda mũmere ũgu. Manjani nĩ tũkũnina makatero manjani makiendua na makatero acue kaĩ matana ninwa nĩgetha tuĩke mbeca citũ bora twerĩtwo nĩ ciũka na ciringi 60 ciage twage gũkorwo tũthĩra mbeca. Kũringana na arĩmi aya merĩirwo ciringi 60 o harĩ kilo ya macani, ĩndĩ marakorirwo makĩamũkĩra ciringi 43, makiuga atĩ matigũtua cai o nginyagia mamenye kũrĩa mbeca ciao ithiĩte. Marĩhi ma bonathi makoretwo makĩongerereka o mwaka kuma mwaka wa 2021, ũmũthĩ matinga maingĩ makĩamũkĩra makĩria ma ciringi 40 he kilo ya cai. Kwĩragwo kĩrĩko nĩ thirĩ na arĩmi a gũcerithĩrio kĩrĩko kĩao nĩ ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie ndũgamano ĩno. Ngiribotera Inooro TV kuma Gachege Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.